Thibitari nyanya cia gikiro kia level 5 na iria gukorwo na itanda 200 thibitari nicio thirikari ya Kiambu iratanya gukinyaniria niguo kugacirithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri muingi. Mubango uyu wa kwambatĩria ikiro cia motungata sektainĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũrakuruhania waki wa thibitari njerũ, kweruhia iria ikoretwo kuo na kurikia iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda. Mubango ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mbirioni 1.5. Hospitals will comprise outpatient and inpatient wings with 16-bed capacity maternity, 10-bed general wards, a mini theatre and a laboratory. Thĩinĩ wa Kiambu twina thibitari ingi teno turaka, thibitari ingi nengi 6. Ingi cia thibitari icio ni ciambĩrĩirio nĩ magavana arĩa mararĩ hau kabere na mbeca igĩthira na igĩtuĩka cia kũrũgama. Thirikari ya gavana Kimani wa Matangi yambĩkĩte waki wa thibitari njerũ cia gĩkĩro kĩa level 3, o thibitari ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mirioni 50. Thibitari iria ikũgathĩkwo itanda cia arwaru 10 na ingĩ 16 cia atumia kũherwo ciana. Motungata ma ithimi na gũthĩnjwo oho makĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩrio thibitari-inĩ ici. Some of those projects had stalled for more than 8 years, Mr. Speaker, some of them having been commenced in the year 2014, Mr. Speaker, and abandoned since that time. But now we have undertaken the responsibility, Mr. Speaker, of completing those projects so that we can maximize the use and reduce wastage. Kuringana na ũrũgamĩrĩri wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mũbango ũyũ kwambatĩria ikĩro cia itanda thibitari-inĩ kuma 1,608 nginyagia itanda 3,200 na ũguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo mathibitari-inĩ. Thĩinĩ nĩ gũgũkorwo na maternity, nĩ gũgũkorwo na theatre, nĩ gũgũkorwo na nyumba itanda kũrĩa kũrĩkomagwo nĩ atumia magĩũka kũheo ciana, nĩ andũ marwara mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida, ciana. So ĩno thibitari ĩrĩtuĩkaga nĩyo referral center. Imwe cia thibitari iria ikoretwo ikwamĩte nĩ hamwe na Gĩthũngũri, Thogoto mwena wa Kikuyu, Rukuma mwena wa Lari, Waki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, MBIRIONI Tigoni na Limuru, IRIA waki wacio ũcokereirie thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo. Na rĩrĩa His Excellency Governor okire nĩonire angĩenda gũteithia andũ a Kiambu nĩ amateithie number 1 na kũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Thibitari cia gĩkĩro kĩa level 3 iria ciambĩrĩirie gwakwo nĩ hamwe na Ndenderu, Kĩawaroga, Gĩtarũ, Kahawa Sukari, Kahawa Wendani Kawaida na Mwĩhoko, gũkũ iria ciagĩtothwo Atheno Thĩrũ na ndaraca igĩtanywo kwambia gwakwo ica ikuhĩ. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akiuga ihinda rĩa kwarahũra ũtungata mũkinyanĩru nĩ ikinyu. We intend to have a minimum of 1 level 3 hospital in all our wards and a minimum of 2 facilities in every heavily populated ward, Mr. Speaker. Renovations are currently ongoing at the Kiambu Level 5 Hospital, which for years had been in a deplorable condition due to general neglect by previous administrations. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.